Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa Friends Church mwena wa Malemba, Minister Musalia Mudavadi augĩte atĩ bũrũri wa Kenya no ũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mabũrũri mangĩ na itanya rĩa gũkũria wonjoria na ũthundũri gũkũ bũrũri-inĩ. Sisi kama serikali tunataka tuhakikishe kwamba hatuingii kwa fuliza ya ulimwengu ya kimataifa ya kuambiwa hatuna uwezo wa kuenda mbele, na kufanya hivyo ni kujikakamua kwa muda mfupi ili nafuu ipatikane. Kuona atĩ arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgwatanĩra na rũhonge rwa East Africa Community oro ũndũ ũmwe na African Union kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri, na oho akongerera atĩ kũneana indo cia thirikari kũrĩ mũndũ kĩũmbe nĩ hĩtũkie kĩwatho. Privatization si kitu kigeni. In fact, Parliament ya Kenya imepitisha sheria ya Privatization Act. Ngũrani ĩrĩa ĩrarĩho gatagatĩ ga Kenya na DRC Congo, Musalia Mudavadi augĩte atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ rũmwe na Congo, na akongerera atĩ gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ ũkagwatanĩra na ekinaĩ, na koguo mũhuhu ũcio nĩ ũthirĩte kaimana. Na nataka nifuatilie nihakikishe kwamba wanajua kwamba Kenya haina nia mbaya kwao kamwe. Kwa hivyo taifa Bũrũri wa Kenya marĩ na ũnyitanĩri na rũhonge rwa United Nations, Mudavadi augĩte atĩ nĩmahĩtũkĩtie rĩtana rĩa gũthiĩ Haiti kũhoreria mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. United Nations wamepitisha mswada ama resolution ambayo sasa imepeana nafasi kwa Kenya kuongoza kikosi cha kuleta utulivu katika taifa la Haiti. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja Kwanza nayo atĩa? Kwa njia nyingine tunataka dialogue nayo iendelee, na ndio kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Kenya naye kwamba wacha tuongee, tuepukane na mambo ya maandamano. Kimani na upande mwingine ukaongozwa na Kalonzo. Kamaliza hiyo ripoti, sasa itaenda kwa bunge jadilie, alafu watuonyeshe kwamba uamuzi wao ni nini. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.